matigiraga tunyumba tutu tugutaithia ndora-ini ni muthiite mumite magore okuo wega na ni mwendete Ngai na nie njitagwo wa muratha na ndurajokagia ngatho ni kunjitikia na muthenya wa mothe ndi guku ni undu wa Karangu nyamu ndirarire Karangu Ngai nie undu umwe ingiaria ndi mbere ya Ngai ni ati Ngai ona angikenda kwaga gukahe Karangu muoyo akamuoya ni undu wa Wairimu na ni undu wa Apostle angikamuima ni undu wa maundu maria mangi Karangu kuruta Wairimu tiri-ini agatigirira ni ethamba na thera Wairimu guku eko Wairimu wa Karangu eko Wairimu wa Karangu eko ndio ndamuona ini person kana nye mutiona wacora magegania nie rucini rumwe ni ndaũrĩire Karangu thimũ ndĩ radio-inĩ andeithĩria mũndũ warĩ mũrwaru na ndiamũĩ na ndioĩ Karangu na agĩtiga maũndũ make mothe nĩkĩo naniĩ njugire ona niĩ makwa kenete gĩkumo thambindĩrĩgĩinĩ gathime gĩkumo thandimainĩ gakĩma gĩkumo thandimainĩ thengio mũndũ ũrĩa mwana ta ũcio na ndamuonogie na ndaire ngoro githĩ ndarĩ na Ngai githĩ ndarĩ na Ngai mũingĩ njacigire mũtikĩre gũkũ nĩmũrona gekuo githĩ mũtiona no mwĩbange njacirenda gwĩbanga tũgatwarĩra ũrũracio Karangu tũkaracĩria ũ tũkaracĩria ũ tũkaracĩria njini ĩrĩkũ ya makiri kana magana aya njacirĩrai gwĩra Wairimu Ngai kamũtara kana twanjie kũracia thaa ici o karacia nyingĩ Karangu tũra wendetwo nĩ Ngai na kũrathime nĩ kũiguagĩra andũ tha maũndũ mamwe wĩkaga niĩ matingĩhota gwĩka Karangu Ngai atũre kũrathimĩte na kuonekanĩire tondũ etagwo Ngai na rĩu haha hena mũirĩtu tũtanaria cia Karangu eko mũirĩtu ũyũ karorai mawĩra ũrĩa arutĩte nĩgetha tuone atĩ mwana wĩkĩo ndarĩ agĩa mũthambia ekuo kana ndarĩ kuo ithe ndarutĩte wĩra mwega ndĩmũgũrĩre mbica ĩno ndĩmũgũrĩre cigana 10 ngũra 10 aya mbica ĩyo nĩngũinũka nayo na 10,000 nĩ ndaria Ngai mũrenda ndĩmũgũre cigana 20 aya mũingĩ wauga mbica ĩyo ndĩmũgũre 20 nake Karangu nake nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutagĩra andũ na tũkamwĩra nĩ akarĩhwo nĩ Ngai ũmũthĩ nĩ ndoka kũrũgama nake na ciringi 100,000 na nĩ ndaingĩrĩirio nĩ mũrata wakwa haha woinaga wĩtagwo Magico Marembo na ciringi 10,000 oya no njikĩrĩria ciakwa cia haha thengio no ũranegerwo nĩ Kajimi thengio aya Masekeni no acitindĩka Masekeni wĩkũ ũka Ngai baba nĩ wega onake kuo no rĩu nĩ akĩrĩ mũndũ ona Magi akĩrĩ o mũndũ kĩndũ twĩnakĩo tũrendia no Wairimu Ngai wa muoyo mũrathire asante sana mama wetu wa kaunti na mũtumia wake na auga ũnengerwo mũingĩ-inĩ andũ mone atĩ mama ũyũ wegũkũ ekuo na haraihu nĩ egũkĩoerwo thengio nĩ kuoerwo nĩ Wairimu tondũ akĩrĩ haha thengio mũno asante sana haya Masekakuya no kĩnyikĩrĩria ka mami nĩwe tũratũraga nawe kũrĩa mbunge okay thengio mũno amarĩtwo njĩtagwo Masekakuya wa kuma kũrĩa Kasarani Karangu nĩ my brother na ndakena mũno hena brother wĩtagwo John Muhia karibu hapa etagwo John Muhia twakoranire kwa Karangu no ndamenyaga Muhia nĩ tũraine tũrĩ kũrĩa Chiromo University of Nairobi DCU lady Muhia nĩ secretary na makĩria maurĩ Karangu tumĩte kũnene tũrĩ andũ a kũrĩa Mũrang'a Kĩharũ na tũgĩkorana Kasarani kũrĩa Mairisaba na nĩ mwanake kana mũthuri arutaga wĩra wa Ngai na
na ingĩkũria ũhakikishe nĩ waruta waku ũgakĩ ũtigĩre Ngai. Nĩerega kũhe mwanake kana kahĩĩ kanini karĩa karetagwo Ethan Genius na nĩ marehire thukuru na nĩ ekũjoin, koguo nĩ anduire mami wa kana kangĩ na nĩ ndĩrahoya Ngai maũndũ marĩa wekaga ũthi na mbere na wa Ngai ndũĩ o rũciũ ũkahuana atĩa. Ĩtũ timwendete etiguo Kenya ng'ima mũndũ ũrĩa ũthiaga live andũ arĩa aingĩ at one time nĩ Karangũ wa Mũraya. Ngai amũrathime na nĩ ngũikĩrĩria Koimbũri na nĩguo cituĩke cia gũkinya hau hangĩ na Ngai amũrathime. Nĩtwega mweciria tũigue nĩ cigana. Thikĩrĩria na twĩna mũhũri biacara wa gũkũ gwitũ Ruiru etagwo John, ũyũ twacũrĩte nake etagwo John Mũhĩa, twacohagia kĩgwa nake. Nĩ mũrĩ mwendia igwa? Nĩ muona ũrĩa ciĩcohagia ũguo? Nĩ ndabundithirie mũthuri ũyũ na nĩoka nĩgetha anjikĩrĩrie tũ support kĩoneki gĩkĩ kĩa Mũraya. Karangũ wa Mũraya indo ciũkire gũka ici ciringi 50,000 cia gũikĩrĩria kĩoneki ici. Mheshimiwa wa Kasarani ciringi 10,000. Thank you. Mheshimiwa Thuo ũgeithia andũ mũngwana nake nĩ mũhũri wa biacara gũkũ gwitũ na no mheshimiwa nĩ mũteti. Andũ a Ruiru ndamũgeithia mwageithĩka. Mwathani agocwo. Ngai nĩ wendo hĩndĩ ciothe nĩguo. Mũrĩmi rĩu ndakinya nyuma Amerika ndaigua no nginya njũkĩre gũkũ igongona rĩrĩ. Ũyũ nĩ my brother mũkũmũrora ũguo na mũndũ gaitha tihanaine. Thank you mheshimiwa. Rĩu ũtaikĩrĩire nĩngũheana 100,000 haha ndĩciongere na dola. Mũndũ anarenda kũnyitĩrwo microphone. Dola. Kana kũnyita dola. Mheshimiwa Naigukia araikia 100,000. Mheshimiwa John tafadhali. Mheshimiwa. Very good. Ageikaria tena mheshimiwa Gaa Koimbũri ũyũ akoragwo kũrĩa Ministry of ICT na no akũrĩa Ndũng'ũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũrĩ haha gũ support our brother Karangũ wa Mũraya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga mega. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ mega onake nĩekagwo wega na nĩkĩo twĩ gũkũ na tũtigire maũndũ maitũ mothe nĩgetha tũke tũmũtio nake. Niĩ njĩtagwo Prince kuma kũrĩa Donholm. 2027 nĩtũkarũgama MP ona ndĩ kamwana o kanini. Kana hau ti wega? Nĩndamũhe 20. Asante sana. Wĩtĩkĩre Kajimu tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa twĩna aini aingĩ twĩna andũ aingĩ mũno mangĩenda kũmwarĩria no mũririkane thirikari nĩ hau William Samoei Ruto na hau tũtirehera nĩguo na tũtigĩrĩre kĩoneki kĩa William nĩ gĩakinyanĩra jeci ĩheo mawĩra o ta ũrĩa tweranire nĩguo na tũmere mũtu wĩ igũrũ mũno ũgwe nĩguo nĩgetha jeci ĩkĩhũne nĩguo mũrathimwo nĩ Ngai amwende na mũtũrie tunawapenda sana. Nĩngwenda timu yothe ya Pastor Ben harĩa hona mũrĩ na tondũ amwe mwĩtiarĩ timu ya Pastor Ben nĩgetha mũke tondũ nĩ mũrathiĩ kũrĩa aingĩ timu ya Pastor Ben nĩ marathiĩ gũkama koguo no nyende aingĩ marathiĩ gũkama agathiĩ kwanũra.